Maya mahota gukorwo ari makinya maria gakinyukia tariki 1 mweri wa 11 angikorwo ihoya riake nirigwitikirika. Mwangi wa Waithira ni ekirite mukonde ni atuite itua ria gutiga wira agikindira maria mothe akuruhanitie marua-ini make. Ndio ndo andu agithurai manjikite ona ndio ndo atenjikitwo munene muru kana utari mwega ikuhitiria kuria hiteirio ni kwa kuhingia ciiraniro iria twerire andu agithurai ni andu agithurai magithura to mathurire tari kindu utie mbeca ndarutire mathurire nigetha ndimahe services mathurire nigetha ndimateithie no umuthi uyu kungigakinya handu andu agithurai manjire kae twaguthurure wikoma ningaigua ndi very disappointed na nikio ndiro ikinya riu riaku atiriri okwo ndigwikirwo ni resign. Kuringana na MCA uyu ria ni rita ria mbere gucagurwo Githurai arugamirire MCA angi a Nairobi aria maranyamario ni thirikari ya county na nikio atuite itua gutuika kayo kao. Na riu igikorwo ati ndirathi kuruta wira ndauga ndira guthondekerwo fareno ngero ni yathondeketwo hindi iyo ingi hindi aria angi mari ite-ini ti fareno ni yathondeketwo na kirihwo ngona ginya record ngona ni maninde ni ndathi ground tondu wa ground ni thiruka ku maguru tondu wandikire na ngari ri ngathi ngakora ginya andu acio fareno tari fareno ya Shiro Road kwaura ciana cithi ya cukuru ni ure kwa ihana andu acio maturana na maithori ucoke ukore maratathi-ini ati ni yathondekirwo hindi ya regime iyo ingi nekirihwo ukwa kurakara niki. Aikaria wadi yake ni mamunyitite mbaru makiuga akoretwo muhari wa mbere kurwira tabarira citiganite ona gutuika maumaga ona gutungio ciiraniro citakinyanagira. Aturite ndete guteithia andu tanie tene ndari munyui wa njohi nie ndanyuaga tiga kunyana na kiremba ni ndanyuaga andutire na guku uguo majengo akinjariria inaitangwo sijui counseling akinjika counseling akijira na kaba kwa Ngai na nema ni ngiona kaba kwa Ngai akinyigeria mwana wakwa first born cukuru na form 2 guku Githurai secondary ni undu umakitie muno tondu akoo ni basari tukaga haha ngirao gutire ati murata asa twaraga raini tukoya basari nginya hari irithirira kiwanja ta giki ngirora tuturite twiriirwo ru ni miaka 3 okaga twiro thiftari itu iha ndire dawa ona dawa cia mutwe ndungiona farasito ni ici ni mahiga gutire kindu na tuteithagio tigo MC okaga itatu mara mutonini ona gukiri uguo kuri na angi maugite riri ti ihinda ria gutiga wira kuona no miaka iri tigarite mbere ya githurano kinene. Frustrations itiagaga kuma tene twariona frustrations na ungiaga kumiriria ndungiaga guteithia andu aku aitha wira waku ni murito gukukira we mwenyewe nginya ria MCA akaheo powers na akaheo mandate na kitika MCA budget yake gatuika constituted ikiro katiba-ini ati MCA no ahote kwirugamirira na arutire wira andu ground no gugitiki gakorwo kina guteithio no tha ici tutikehenie. Waithira uria oikaine ni aikari a Githurai gia 44 angikorwo marua make ni megwitikirwo ni speaker wa bunge ya Nairobi magutiga wira egukorwo MCA wa kana guothe bururi-ini gukorwo agitiga wira ari wabici-ini. Handu-ini ha Inooro TV ndi gatagati ka mucii munene wa Nairobi ni njitagwo Gicimo Joseph.